Murori wa Inoro TV muthenya wa umuthi ndereti itu tugukorwo na PS wa hinya guku bururi-ini uria uikaine ta Alex Wachira tukeriria maundu megie kigina giki kia nyota kiria kiraheanwo kuri andu matiganite na muno makiria mbeu njithi na aria makiri na mawathe ni kigina kingi kia rita ringi unyitaniri-ini na bengi ya thi na ukiririkane gukoretwo na Hustler Fund na igina nyingi ciraheanwo. Reke tuigue woni wake na ndeto uria ikihana. PS ni undu wa gutunyita ugeni na karibu sana thĩinĩ wa Inoro TV. Twambĩrĩrie na muthenya waku ukihana atia ningi umuthi ukiri na maundu maingi no twambĩrĩrie na wĩra haria mukinyitie ta Energy. Thank you muno ni undu wa kunyamukira muthenya wa umuthi mweri 10 muthenya undu twawitaga Moide riu gicoko gicenjio gituika muthenya wa Mazingira Day na kaida gaka niyo na ndorete kundu gwitagwo Kieni ni undu wa gukihanda miti muthenya wa Mazingira Day. Wa mbere ni kumurehera ngeithi nyingi kuma kuri ministry na ithuĩ wĩra witũ ũrĩa tũraruta wĩra mũnene ni gutambia thitima ku ensure grid is quite stable na meet demand ya generation na kindu gitagwo distribution. Muno makiria ni utambia wa thitima tadu bururi-ini wa Kenya kwina mĩciĩ mĩingĩ muno. Actually tweka ithabu twina mĩciĩ close to 6 million homes ĩtairagia thitima. Already twikirite mĩciĩ about 1.2 million homes kuma hindi ĩrĩa President Ruto oire Bible nginya muthenya wa umuthi. Actually the latest data is 1.24 million homes iria twikirite thitima. Bado nitutigitie close to 4.8 million homes utambia thitima na nituratanya ugikinya December mwaka uyu turorete wa 2026 nitugukorwo tuongereire another 1 million homes no tabia wa thitima. Uguo nikuga nitugukorwo na around 4 million homes to handle gwikira thitima. So twina wira ucio na ni wira munene, ni wira muritu no gutiri hindi ya gwithamba iri heho na o muthenya na ikire karia ruhia. Uguo ni ngwenda gukwira we muthikiriria ona ukondirwo na thitima twi committed oria President Kibaki atutigire atwira horo wa Vision 2030 ministry no ya energy and petroleum. We are very much committed gutigirira mucii no agia thitima na muno President Ruto very much committed na gutigira micii ya agia thitima ni to cover 100% connectivity by the year 2030. Uririkane the last this year next year tugutumira about 42 billion shillings cia gwikira micii thitima. Uguo ni turatanya tugukorwo tukinyukitie o kuigana. Thank you ni twakigua wira uria hana kuria kwa Energy. Riu ni tuingire uigirereki uria uraheirwo ni President Mr William Ruto uria arakuheire wa gukorwo kigaya kigina giki kia nyota. Andu aingi matire maramenya nyota niki, matiwe uria mekuona kigina giki, maraigua o wodi ni megukorwo makiamukira kigina giki. Kigina giki ni kiriku? Kigina giki ni kigina wa mbere kiri in the digital platform. Ndukaherio ni mundu athia kwire ni ngukurehera form ya nyota project anga ni nguguteithia kuingiria anga no. Kigina giki ni *254# hau ni horambiriria. Wekira *254# ni gukuonie project ya nyota niyo namba 4. Woingira project ya nyota hena maundu matatu hari kindu gitagwo business support. Business support niwe uri mundu uraruta wira biashara ciaku kabiashara gaku kanini no ko ina kinyothi no ko ina mukawa no ko rendia mari no ko ni gucinira uracinirira wakiingira hau business support. Iyo ni kuheana grant ya ciringi 50 o hari wira no ni ukubatara kuihuria all the way to the end. Ni tureka tandu twakoretwo na the initial pilot phase na ekirwo mweri-ini wa March mwaka uyu na hindio andu aria ma applied mari andu 1,400 aria maingirire in the platform makiambiriria ku apply no andu aria marikirie application to the final stage mari 1.1 million Kenyans. Uguo ni kuga hari andu 300,000 matarikirie process. So we muthikiriria waingira hau *254# wambiriria process wihe ndagika 3 4 5
nigetha ucokie ciuria ciothe ukinyirire no wakinyia ki muico, otherwise ni ukuga ino ingirire ugikinyia gatagati na wakinyia gatagati ri wira go nduteagwo utari mwate riu we gukorwo ni uteire utegekire ate riu riugaga program ndiraruta wira kumbe ni utekire ate utaihuririe. So that is one, hari kindu gitagwo business support. Number 2, kindu gitagwo recognition of prior learning. Recognition of prior learning ni mundu uria hari andu aria mundu thomeire tuwira na wira tofauti ataingirite cukuru. For example, ni gukora mundu woirwo ari kada ya moko mwako-ini akifundithia o kahora guconga mahiga gwika atia akiyuga atuika mason kana akiyuga atuika plumber kana akiyuga atuika electrician. Mundu ucio ndari iratathi ria mundu no mundu ucio nioi wira, mundu ucio niwe turenda kindu gitagwo recognition of prior learning, agatekwo through course ya mieri 3 just to polish nigetha aheo certificate, na kuma hau ni akuhota age certificate ya mbere ni akuhota guteithiririo nginya arikinya akinya handu akuge certificate nyingi. Why is it important kuika kindu recognition of prior learning? Nirona site iria twina cio cia affordable housing. Right now affordable housing ande uri andikite ni andu makiri ma 300,000. Site iria irathie kuhingurwo ni gukuongerera andu angi 400,000. So that is a total of 700,000 jobs. Umenye kundu gwitagwo Europe, parts of Asia ciena thina wa labor, na ciena thina wa labor ni kuga atiriri we uri mason, we uri plumber, we uri electrician na ni waruta wira na ni wathoma na ni wagia certificate, ni raithi muno kuoneka mawira kuuja, ni raithi muno kuingira na utahoteke gutwara kazi maju tondu ni gukona certificate yaku ire ironania we wira waku ni uwi kuruta. So that is the other thing that is very important. Na no nyende we urathikiriria muthenya wa umuthi we wina kothi yaku iria uthomeire jua kali ni itandu tukimitaga jua kali nginya gucina ukoraga mundu wambiriirie gucina hau ihindina ngeria hau nyita kapawaso kahakso akioyo nyita hakso akiyuga icina akiyuga twika welder. Riu andu acio ni uturariirie nigetha nikio tureta kindu gitagwo recognition of prior learning, RPL. So those are the things that iratuteithiriria hari program ino ya Nyota. No eka wega ni gutariria hau ni amaroya kigina giki uhoro wigie miaka uhoro wigie kana ya youth kana kigina giki kiroyo ni na maroya atia nigetha makorwo magiteithika. Program ino ina andu eri ira target andu eri wa mbere ukona miaka 29 guikuruka tiga no ukorirwo wina mawathe na ukona certificate yaku ya mawathe iyo ni rathi nginya miaka 35 but ungikorwo wina mawathe then ni miaka 29. 2 mundu wakinyire githomo form 4 na guikuruka mundu wina certificate yake no na drari kwa recognition of prior learning na business support acio riu maroka under these other formalized sectors riu acio matirabatara ku apply through the digital platform ya Nyota project. So the two are discouraged. Na njugi undu na ni wega andu aitu mamenyage uhoro uyu that nyamu ino ni digital na iralinko na ID card yaku. When you uhoro wa Fuliza ni ID card yaku, namba yaku ya thimu ni ID card yaku, everything is about your ID card. Title ni ID card yaku, driving license ni ID card yaku. Uguo ni ndenda ukwarithia we muthikiriria. Angiko ina karoni ga Fuliza, aiko ina karoni ka program ino ngetagwo Hustler Fund, ni wega ukoni urihaga because ni ugukorwo disqualified angiko ni woire roni na ndwarihire na ndurihaga riu gakorwo uri in the bad books. So ni wega andu aitu no mamenye it is important on a toya to Fuliza na Hustler Fund and all these digital platforms andu cio riu rakora mundu ni oya karoni ha ka Hustler Fund agate na mbeo akoya kangi agate akariganirwo ID ri no iri emwe na yo nducenjie. So ugakorwo riu uri mundu uratuika nduri credit worthy. So riu hakinya ha business support no ikioja ni undu wa gukorwo nduri credit worthy na riu ukore mundu ta Nation
mundu ta Laban, mundu ta Wairimu, ugakora andu acio mari hari unona mundu ucio ni wakuheo preference ari wa mbere, we Njoroge, we Kamau utanari hari wakora ki uri hari mwisho. So I want to urge our people, mundu ni atie bidii oya karoni gatigira ni aria nä tuge anake nä moya kä gä na gä kä kå rä a matå-ra-inä na nä aheo 50,000 mbeca ici to nä arä kä rä haga akambia kå rä harä na thutha wa kahinda kaigana atä na rä ngä nä kå ra må ndå arä rä haga mbeca cigana na ona mbere ya ukinyite kwambiriria kuoya hena mieri 3 tukwamba gå train uhoro wa biashara na turamita entrepreneur na hari test yugwika itagwo entrepreneurship aptitude test niyo kuingira iri watuika shortlisted then wike test yo then ucoke utwarwo training ya mieri 3 nigetha uhote kumenya nginya gwika mathabu ku balance what to look out in business warikia hau thutha mieri ingi iri uheo riu mbia icio na uheo ka grace period ka mieri ivamno tonkedo mieri 6 nigetha riu uhote wambiriria riu gukiriha. So cumulatively kuma haha turauga kwambiriria kuriha ni kwambiriria ni tugwikara about 8 to 1 year mbere wambiriria kuriha. Riu o mundu atuagirwo na riake tutire na blanket rule ya kuga atiriri inyuothe mukambiriria muthenya fulani na ukambiriria na mbeca ici. So everyone ni aguko akirwo riu ciaku ni ciganona over a period of 1 year, over a period of 2 years, over a period of 3 years uguo. But the better ni uko wambiririe kuriha na ihenya na onanie consistency tondu uri urathi na mbere na kuriha ri noguo ina chance ya kuingira into phase 2 na nginya kuingira program wingi ingikorwo iho tondu tariu kwina nginya women enterprise plan kwina fund nyingi. So uri uronania credit history yaku ri noguo ureteithia ni ukuhota guteithika mwena uguo. Kiuria kingi ni uhoro wigie ni tuonete President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza gitana State House makaheana mbeca, project cia inua jamii makaheana mbeca, ni kuri na hasura makaheana mbeca, kwina nyota. Mbeca ici ciothe citingĩigwo gĩkabũ kĩmwe andũ makĩgayanio kahora kahora. Basically kuga atiriri tariu ungirora Hustler Fund iho na nirateithĩrĩria. Actually I think the disbursement as at today is close to about 70 billion ithiĩte na igũrũ. So hena consolidation ya funds ici ciothe na more formalized means ya kuteithia andũ. Haya ungirora empowerment nayo ni irateithia bado jamii ugakora mundu ni aheo welding machine hari andu ndironi maheo ithei hari andu ndironire maheo nyamu cia micakwe hari andu ndironire hair dryers maheo. So there are so many things irateithika. Remember that twina population ya andu ethi na andu vulnerable in excess of 25 million Kenyans. Uguo gutire, there is no one size fits all solution. Gutire silver bullet ungihota kwira andu aya ino wameria mathenya wanyu meka atia ni mahora. So we must bring on board all the programs that are possible nigetha tuhote guteithĩrĩria as much as possible mbeu njithi itu na andu aria vulnerable, andu aria matarĩ na income njega. He handu tukwaritie PS uhoro wigie training no he anake a gicagi kimwe mbeca 50,000 othe marenda kuiga kawosh icio cigwo ciage mawira mwanake uyu aremwo gucokia mbeca ici mura make sure ati mwanake uyu mwamuhe mbia hatire handu gucoka na thutha. Ni hinya situation ihanane na nikio ndakwira after entrepreneurship aptitude test ni makuheo training ya mieri 3 nigetha riu ma look out for those things nginya mundu ahote kuhota gwika kindu gitagwo sporting opportunities. Tondu ni gukora niĩ ndirai na car wash kanyandĩkĩirwo car wash niĩ nĩ gũcina ndĩracinaga ngona no nyambĩrĩrie ka welding gakwa ke hau ũguo kũrĩ andũ makwambĩrĩria gũtinangia mbaũ na power saw, kũrĩ andũ makuoya mbia moe power saw, harĩ andũ makũnenehia inyothi ciao, mũndũ kũnenehia saluni yake, mũndũ kũnenehia kamũkawa gake no ko arakoragwo na ite 3 kana 4 no ko ne rugaga ingiona 50 no hote gukombora nyumba na njige riko na njiki ati hari mundu uthiurukaga na mbembe akona no ongerere stock
So there are so many things andu makota gwika na mbeca ici muno ni mundu kota kuthomithio uria ari hota kuiga mathabu make na undu uria ungi ni go spot opportunities tadu opportunities ikoragwo in different tariu hari mundu uko uri broker ta kure gwitu Kieni ukora mundu ucio ni broker ya waru ni amenya hari waru ikuma season ya waru igithira akamenya bebe ya mukohoro ari kuma season ya bebe kiuma igithira ni ukumenya ni ukuona riu ni ambiirie kwendia mboga ni ambiirie kwendia nyanya. So there is versatility in the industry na ni hori turahe andu aya tukauga andu aya mangihe opportunity ni makota guthi na mbere wega. Na Bwana PS ndirona wina nguga nyingi guku thiini wa ofisi yaku wi PS wa energy wihokeirwo mawira maya mothe tari giki president onire thiini waku na hihi uretira atia? Wa mbere Ngai agitumba ni ombaga mundu na taranda yake na akomba mundu na akamuhe uingiririki wake. Ni ngacokeria ngatho president ni undu wa mbere kuhe kanya gaka kinya ga gu serve the PS na PS wa energy acoka akahe uingiririki wa ginya gutindika uhoro wa nyota na program ya empowerment akahe uingiririki ucio niki tandu njogu ndiri ari mune mugongo wayo wira ucio wothe among ginya wari wakwa wa family wothe no kuyukia ngamenya uyu ni wira wakwa ndiutindike makiria na ngahoya Ngai ahe grace tandu grace ni kindu kia bata muno ona gukira ukaigue mwiri gutiri handu uratura ni kindu kia bata muno. So ngamucokeria ngamwira Ngai uhe hinya na uhoti na ugi nigetha hote gwitindika mawira maya mothe na ngamucokeria ngatho ni undu wa kuhe nginya wigi chance iyo tondu ni andu ingi muno mahoete chance iyo na matiri mareka ate maraheo no riu uguo hetwo chance iyo ya kuruta wira ngacokeria Ngai ngatho na ngacokeria president kuhe chance iyo ya kuruta wira ucio na ngamwira ni reke ngerie the much I can kuruta wira nakyo na ngoria ngie kindu gia gwitagwo kindu gia gwitikirika nigetha kure guothe ndahota guthie ngahota gwitikirika andu magathikiriria ni ati ndamera na makarota kurora program iria turathi na mbere nacio na makahota kuona wega wa wira uria turaruta. Na tukirikia uhoro ukigie ringi ni twariririe uhoro ukigie uteti hanini na korwo muthi tutikwaragiria uteti uhoro wigie kirima uria kurathie na mbere we ni uhoro wigie kirima na maundu maria mothe marathie na mbere thiini wa gicigo kia Mount Kenya haria uikarire ni urona ta gwikwega? Muikwe ugire yathua ndongoria itikinyagira nyeki na ithu agikuyu twina kahinda karitu muno ni tukwenda twite mucemanio twendo agikuyu tumenye turenda kurera gacira kariku tandu hari njira tungirora twikore githaka hari njira tungigera tukoro nituthiite wega ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ nĩ tũrageria the much we can kumurutira wĩra nakĩo na nĩ wega tutikarorage maimu tukaroraga maheo na nĩ wega tumenye tutingĩhota kwĩikaria tũrĩ andũ a gĩcigo tũrĩ ithuiki no nginya tũngĩhota kũikarania na ndũrĩrĩ iria ingĩ twĩnacio. Ũngĩrora ta rĩu president witũ akĩingĩra thirikari-inĩ ndora yarĩ igana rĩa 60 umuthi uyu tandu nyumba itu niyo ihuraga biacara niyo irathie bengi igetia ndora igituma nja nigetha igure indo hindi ya 2022 ndungionire makiria ma ndora 5,000 kuma bengi. Umuthi uyu whichever transaction ureka wi muhuri wa biacara urathie bengi ukauga ni ndiragura ngari ni ndiragura kina ugatuma mbeca ndora overseas the same day. Ungirora hindi ya 2022 ni twari na thina wa maguta twari nginya na stock out feturu tutionaga hindi twaga feturu tuka appreciate mutu weragwo ngure bagiti igire cia mutu cia 260 umuthi uyu onongethie na twera na ukuhe mutu waku wa kuigana. Ungirora stock exchange bei ya Kenya Power yari ciringi 1.50 ni rahutitie ciringi 15 thiku igire thiru. Ungirora bei ya Kengen yari ciringi 1.60. Last week Friday ni rahutitie ciringi 10. Ungirora Safaricom, ungirora KCB ikoretwo igitrade in the 20s, 24, 25. Thaici
KCB na Equity ci 56 57 58 niki nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo macroeconomics nĩ kuga we are in the right trajectory in terms of economy ũrĩa economy ĩrathiĩ na mbere. In fact ũngĩrora ũrĩa kũhana na ũrore performance ya stock exchange, it is actually far much better than what it was during the first 5 years cia Mwai wa Kibaki. Nĩ tũhingũrie maitho tuone mawega marĩa marekĩka